Nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro rũcinĩ wa gĩthĩnji nĩ akorwo tũthomera mohoro irorete thaa 2 cia rũcinĩ harĩa hothe ũrĩ geithĩko rĩngĩ na karibu sana thĩinĩ wa ndereti itũ tũrĩ na mũheshimiwa Alice Wambui wa Ng'ang'a mũmbunge wa kuma kũrĩa Thika ndĩmũnanagia Thika 1 mũheshimiwa wĩ mwega rũcinĩ. Kwega mũno hana atĩa gavana. Gavana wa Gogo ndarĩ na ũru nĩ mwega. Ona ndirĩ na ũru kuma twĩrĩganĩte na nĩtwaikara we nĩ waikara mũno ũtanjĩtĩte no ndi haha na ndacokia ngatho kĩroko kĩega kĩa ũmũthĩ ona kũhe kamweke gaka rĩ no gũcokeria Ngai ngatho tondũ ũkĩmenya wikarĩte ha ũkoragwo ũkĩarĩria mũndũ wothe waragia rũrĩrĩ rũu tũraria tũgathomithania tũkerana maũndũ ũrĩa kũhiana nĩ kuonania rĩrĩa ũgũtwĩta nĩ tũcokagia ngatho mũno. Ndĩrarĩ na homa wiki ĩyo ĩrathirire no ũmũthĩ Ngai nĩ aringa kĩama ndĩraigua ndĩ mwegega na kwĩna kĩhoma kĩrathiĩ njĩrĩ andũ kwĩna kĩhoma kĩrathiĩ ndũkaigue wĩna thoni gwĩkĩra mask tondũ nĩ twakĩonio gwĩkĩra mask hĩndĩ ya COVID. So ngĩigua nĩ wacukumwo mũno nĩ homa nĩgetha ndũgakĩgwatĩra gũtindania nao no wĩkĩre mask nginya wĩigue wega. Nĩguo pole sana homa nĩ ĩgũthira yendaga maĩ mahiũ na ndimũ nĩguo njĩragwo nĩguo tuonirio hĩndĩ ya COVID. Rĩu rĩ tũkĩaria by the way ũhoro wa homa rĩ ndũĩ mũno wagĩthiĩ thibitarĩ gũkĩrorwo no andũ akwa maranjĩra marathiĩ thibitarĩ makerwo akorwo nĩ ĩno ĩtagwo SHA rĩ ũkĩrwambia ũrĩhe upfront 10,000 mbia cia mwaka mũgima na andũ mamenyerete kũrĩhaga 500 ndika nĩ iguĩte mateto mothe hihi makoniĩ maũndũ ma thibitarĩ na mũrĩ ta atongoria mũheshimiwa Alice mũreka atĩa? Tũrĩa atongoria reke nyambĩrĩrie tũrathiĩ atĩa reke njuge rĩu andũ arĩa marathikĩrĩria mũthikĩrĩria angĩkorwo ndwĩyandĩkithĩtie na SHA no ngũre wĩyandĩkithie na SHA na njoke njuge rĩu testimony nĩ cikoretwo ciĩ nyingĩ kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩrĩhĩrwo SHA nĩ thibitarĩ nĩ thirikari na makarĩhĩrwo na njĩra nene mũno tondũ nĩ ndĩrarĩ na kesi kũndũ ndĩratindĩte ira gwĩtagwo Ngũriba na Gatuanyaga ndĩramaheaga bursary both wards na ndĩrakora he mwana ũrakorirwo agwa maĩ-inĩ ma kũruga maĩ mahiũ and the baby gatineka wega mũno no nĩ marakorirwo mathiĩ thibitarĩ marĩhio 600,000 no SHA nĩ irahotire kũmarĩhĩra 450. Reke njuge SHA andũ arĩa meyandĩkithĩtie nĩ iraruta wĩra kĩrĩa twagĩrĩirwo kũrĩ andũ arĩa mathondekaga mawatho twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya ti andũ aingĩ makoragwo level ya admission andũ arĩa aingĩ nĩ mathiaga magathondekwo makainũka na hau niho twagĩrĩirwo kũrora mũno nĩgetha magĩthiĩ gũthondekwo na kũinũka rĩ harĩa tugaga harĩa mbere level 1 level 2 level ĩyo ya thibitarĩ rĩ tũkorwo tũmarorete macirahi na tugaga tũngĩhota gũthondeka mũndũ at that level 2 harĩa basic-inĩ rĩ mũrimũ ndũhotaga gũkorwo ũkĩneneha ũũ wa gũka kũhũthĩra mbeca nyingĩ nĩ kuona twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ registrators gwĩkĩra mbeca nyingĩ basic harĩa thĩ kamũira mũrimũ ũtuĩkĩte chronic ũũ wa gũtũma ũkome thibitarĩ rĩu hau niho twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora na twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhe mbeca nyingĩ the basic gũkĩra atikuga atĩ ona makomete matiagĩrĩirwo kũheo no twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ stage ya kũgitĩra nĩgetha tũkamaheaga mbeca most of the time nĩgetha mũrimũ ũnenehereke tuge ta pressure kana mũrimũ wa cukari nĩ ũndũ ndwahotire kũrorwo at the early stage ũngĩaresteirwo haha early stage matingĩkorwo ĩgĩtuĩka chronic ya kũingĩra gũkũ gwa gũkoma na gũkũ rĩu gwa gũkorwo ũkĩhũthĩra ndawa nyingĩ ũngĩkorwo wĩ wa gũcekwo harĩa thĩ rĩ ta rĩu ũtanamba gũkinya nginya gwĩka ũhoro wa dialysis atĩ kidney ciathũkire rĩ kono warorirwo andũ aingĩ maiguaga nĩ kahoma anga nĩ kũigua ndĩraigua nogereire no tondũ ndũrĩ na mbeca cia kũingĩra na kuma rĩ ũkamba kũmaĩrĩra nginya rĩrĩa ũkaguthũkio nĩ andũ aku ũkeragwo nĩ wakoma no korwo nĩ wamenyaga ũngĩthiĩ haha basic haha level clinic ya kwanyu rĩ ũkorwo ũkĩrorwo pressure wĩrwo na wĩna pressure thikũ ici ndũkarĩe kĩna na ndũgekage kĩna ndũgekage kĩna rĩ no tũkorwo tũkĩ-prevent mĩrimũ mĩingĩ mũno nĩguo no akiuga makaya marĩhie andũ mamenya na nĩkĩo ndakũra atĩ mbeca nyingĩ rĩ tũcoke twĩkĩre base haha harĩa mũndũ atarwarĩte mũno nĩgetha mũndũ akaroragĩrwo hau tũkorwo tũkĩ-prevent mĩrimũ ĩrĩa mĩnene ya gũkoma. Good. Rĩu mheshimiwa nĩ ũrakĩrĩ na mũbango ũyũ wa gũthayanĩrĩra ũyũ wa empowerment nĩ ũrakĩũtwarĩte kũrĩa kwanyu Thika rĩu ngwanjia nakũ nĩkĩ mũrenda kũ-achieve na empowerment ĩno? Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ niĩ rĩu hakwa hĩndĩ ĩrĩa twekaga siasa tũigaga bottom up na pesa mfukoni rĩu reke njarie gwakwa bottom up rĩ nĩ thoko iria tũtũraga haha tũkaga nayo kanjũria nĩ wagĩrĩirwo gwaka thoko so rĩu thoko icio cirorete kũrĩka harĩa cikinyĩte
wona ciarĩka tuigaga atĩrĩ tũkũruta mũtumia riũa-inĩ tũmũingĩrie thoko-inĩ atigae kũhĩa nĩ riũa na atigae kurĩrwo nĩ mbura na okorwo nĩ anake harĩa thoko-inĩ no rĩ hena handũ ha ICT hub na okorwo nĩ andũ arĩa maigaga nyanya na thũkũma rĩ we nĩ ũramenya me mĩarĩro-inĩ wona riũa rĩara ĩkoma wona ũguo no wona twaingĩra haha thoko-inĩ rĩ hena kũndũ kwĩna coolers atĩ wona wakorwo ndũnandia nyanya yaku rĩ he harĩa ũrĩthiĩ ũkaiga mũrigo waku ũkaroka kĩroko so nĩ twarĩkia gwaka thoko. What are we doing? Empowerment. Andũ atwerĩire rĩ okorwo mũndũ nĩ ararĩ na handũ ũngĩkĩra ndũngĩhota gwĩka andũ othe na kwĩragwo mũndũ ũnyite itemi Wangari wa Maathai igire it's that small thing that difference ũmĩkaga andũ ũngĩ ma empower rĩ makorwo makĩingĩra thoko ici mũndũ ena kanyamũ rĩ ndũkorwo menya nĩ ũkoretwo maikĩtie njeke kũndũ kũnene mũno na nĩ twahũthĩrire andũ a boda boda andũ a nduthi ta rĩu niĩ hĩndĩ ndĩraheanire empowerment yakwa kũrĩa Thika rĩ ndũngĩhe mũndũ wothe na ndingĩkorwo na mbeca cia kũhe mũndũ wothe ona tũngĩkorwo na arata akwa ũrĩa ndĩrekire nĩ atĩ ndĩrathire marima mothe ma Thika ndaiga atĩrĩrĩ no nĩ Kamau ũrĩkũ ũcio mwakoragwo nake no nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani Kamau agĩcoka mũciĩ tondũ rĩngĩ nĩ agĩire accident nduthi yake ĩgĩthira agĩtahwo agĩcoka mũciĩ mũtumia akĩrwara akĩnyita nduthi akĩendia agĩthondeka mũtumia rĩu ndĩrathire marima mothe ma Thika na ndĩrathire ngĩoyaga mũndũ ũcio na mũndũ ũcio nĩwe ndĩra-empower na mũndũ ũcio nĩwe njokete ko no nguonie clips ciakwa cia kũrĩa ndĩratindire ira tondũ nĩ hĩndĩ ndĩrarĩ wodi ya Gatuanyaga na Ngũriba ndamaheire 4 marokire hau na meyarayaria mbere ya andũ to be very honest arĩa marathikĩrĩria he mwanake ũmwe ũrarĩrire mũno ũraigire atĩ maũndũ make nĩ marathũkĩte mũno na mũtumia wake nĩ arakinyĩte level ya kwĩhingũra no pressure ĩrakorwo pressure ya mũtumia wake ĩrakorwo igũrũ ira araheania testimony njarie haha muthuri wake rĩrĩa aiguire nĩ a benefit na kĩ ukamenya rĩu mathĩna mago nĩ mũndũ amakaga nĩ ũndũ wa mathĩna rĩngĩ ndorete kũgĩa mwana tũtirĩ na ũndũ tũhana hĩrĩa ndĩraheire muthuri wake nduthi ĩyo ndĩrakorire hĩndĩ arenda gwĩkĩrwo harambĩ nĩ itũra rĩa kwao ekagĩrwo Sunday wengĩ rĩu Sunday iyo nĩyo arĩkĩrwo harambĩ acokio kĩwanja no rĩu nona ndamuhe Sunday rĩngĩ arokĩte gũcokia ngatho on behalf rĩu ona harambĩ nĩ magĩkanjire tondũ ndakĩmũheire njerũ na that is what we call empowerment mutumia nĩ arehingũrire wega na pressure nĩ sawa we rĩmwe maũndũ nĩ tondũ ĩyo nĩ empowerment na nĩ wa ekati na rĩu nĩguo ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ona nĩ njũĩ ngũrĩtie ndathire marima ma mũndũ ũrĩa wothe na ndĩrarora andũ a Thika na nene a nduthi nĩ ndĩramenya nĩ marandora arĩa marũgamĩrĩire Thika ndathire marima ngĩoyaga mũndũ ũcio ndiathire ngĩoyaga mũndũ wĩna nduthi yake atĩ ngamũ empower already you are already empowered twathire kũrora jeshi rĩa mũtũra mũikagia 500 na ngiri tondũ yarĩ ĩmwe wanyu ũgĩthũkana na ĩngĩũka hau ĩgakaya tondũ nĩ ũmwe wanyu rĩ ndĩramehereirie rĩrĩ ndĩramehereirie mũrigo ũcio mararĩ naguo rĩ ndĩramaũra na marakena mona njethi yao nĩ acoka matũra na by the way andũ a nduthi mateithanagia nĩ mateithanagia no ũkore na hwainĩ nĩ macaga 50-50 ũrĩa wacokire icagio na gĩa kũrĩ correct nĩguo so ndĩrenda muthenya ũmwe ũgeka na nĩ wĩ mũceri wa Thika ũrie maũndũ macio nĩguo ingĩenda kuga atĩrĩ ũngĩigua story ĩngĩ ũrareherwo haha anga mũndũ arĩrĩ ta mũrie atĩrĩrĩ we yaku yatahĩtwo nũ we ũrega nĩ wahetwo ũgĩtio rĩ yatahĩtwo nũ no wanetwo by the way tũrĩ hau rĩ tondũ he mũndũ wanyandĩkĩra message anjĩra atĩ he nduthi ĩragerirwo borithi ti borithi nĩ gũcokia aracokirie ingĩenda kuga atĩrĩ ndorete haha ndaheanire nduthi 30 ndaheanire nduthi 30 bikes 30 motorbikes nĩkĩ gĩgĩtũma ngĩrĩ ũmwe na ndunye mũndũ ũmwe ndikwenda kuga maũndũ maingĩ tondũ nĩ mũndũ wakwa na nĩ mũnjikagĩria kura no ndwarĩ list-inĩ woete nduthi ya mũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩteithio ũkĩmĩoya kũrĩa kĩwanja na ũkĩinũka nayo rĩrĩa ndaigire nĩ ngũgũtwara borithi rĩ ũkiuga ũkĩhũrĩra thimũ mwĩna mũtumia waku ũkĩnjĩra maũndũ macio mathirĩre hau na ũgĩcokeria mwene nduthi wanyitũra hathi nĩ kũrĩ itendire gũkĩria cira ũcio hau na nĩ ũĩ tũkĩaria ma mbere ya Ngai ũngĩenda cira ũcio ũkĩre hau no ũkĩre no twĩranire atĩrĩrĩ othe nĩ andũ akwa cokeria ũrĩa warĩ mwene nduthi yake na ũhoro wa oire nduthi ciĩ kĩwanja akĩoya nduthi na akĩrurumia na agĩthiĩ no wamũheire macabi mothe marĩ nduthi-inĩ macabi mothe marĩ nduthi-inĩ akĩoya na agĩthiĩ nayo rĩrĩa twekire hard count rĩ twĩkora he mũndũ ũmwe ũtarĩ na nduthi na nĩguo investigation yambĩrĩirie na gũkĩonekana ũrĩa woete na tiga ũguo nĩwe wamĩcokirie akiuga ndakwenda maũndũ macio ndĩramwarĩria ndorete television-inĩ akiuga maũndũ macio mũhecimiwa matirĩre hau nĩke njokie nduthi na agĩcokia na ĩgĩthiĩ na ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ nayo kono ũrore Facebook yakwa
othe maparidetwo mundu anyitete nduthi yake na nyingi ndingiheana thate ndunye mundu umwe kiuria kingi hakire imeria mheshimiwa ni riri mbeca ici muraruta ku taru ugeka mathabu ma nduthi thate ri nduthi imwe ndimeha tuge 200,000 ri cio ni kiruta milioni nduthi imwe ma 200,000 cio ni kiru milioni 6 ni 6 na maundu mangi maingi ndona murathi mugikaga okundu ndaigira mushara waku mheshimiwa metha-ini ri no anga winukagia 700,000 that's true tiguo urenda kunjira no ni ndi biashara ni biashara ni ngoro na biashara okay ngai ni ndathimite mwena wa biashara ni ngoro na biashara ingi ngai iria ngai ndathimite ona njuge haha na hindi ndiragi uhoro wa nduthi ndikae kuga ati ni ndirahuthirire mbeca cia thirikari reke tuge muthenya ucio wa empowerment ni ndarutirwo mbeca na ngirutirwo kigina kiega ni arata akwa ndetete arata ingi muno nginya nonire ndwari arikuo nginya nonire mundu witao Aaron arikuo nonire deputy president witu wa Republic of Kenya arikuo nonire majority leader arikuo ni kuona ndarutirwo kigina kinene na kigina kiria ndarutirwo ngicoka ngiongerera giakwa na reke njuge atiriri ukoni urathimitwo ni ngai ri o twatwiraga kambuni cieke kindu gitagwo CSR ri uthi gucokia guoko kuri andu ara maguthuraga ri ndingigua nogete ngicokeria guoko ona president ni atumanire mbeca na ndingigua uru ngicokeria andu ara mathurite mundu arona tari ciaca mureka tari campaign mureka na ihinda riu tikinyo atire ngurie ni ndakura ndiraheanire nduthi 30 ni ndirama empower andu acio ndima empower handu hanene muno handu hanene even after 2027 nduthi yo gakorwo ho o mundu ucio agithi na mbere oko ni pool table iria ndiranire anake ndiranire pool table kuria mundu gwitwo Kamau pool table icio ni cia guthi we tondu ni njui ni ndana gukora handu guo ta kunyona ngikorwo nyitete cue stick we very busy hindi ria urenda kuruta stress ya maundu maingi urutaga na guthie ugathaka handu ugathaka pool table no kaigwa wega na muga catch up na ataku so hindi ya gwika uguo ri these are our people ni andu itu hindi ugwika taru ria ndithie kure nyingire kura kiganjo ngoria nake magithaka pool manjira mheshimiwa ikara hau no mukwaria ndeto nyingi na hau no mundu wothe arutaga stress dikuisi maundu ni maingi muno mundu ni ndaguthi handu hara hatumaga ukene so hindi rio gwika uguo gutiri ciaca cireko na autakire ithurano turathurana next year kana mwaka uyu so you are empowering these people taru muthenya wa ira ri ndiatindire ngeheana basari kundu gwitagwo Nguriba na Gatwanyaga ngitwaragira atumia a grupu mbeca ciao iria ciagitate mathiururukanaga and I want to tell you atumia ni aramati no hau mundu gwitwo governor ni ndira korire grupu ya athuri ya marutaga wira munene muno kura gwitagwo Nguriba macokanirire mari athuri na they empower one another tutakinyete siasa tone twigire ni bottom up ri what is wrong ku empower andu itu na ndiregire tutigacoke kuga ati andu matika empower ni ndindaga na andu ani ndenda kumenya ona ingionegi next year will do the same no goka mundu wakwa nigetha riri ndaiga ndungihota kwikira andu othe but that one life that you touch that one life kama uitu ati uhutie ngoro ya mundu umwe tu uguo ngoro yake horere nekene nginya kwa ngai we very neguo mheshimiwa Alice Wambui uguo tikuga atiriri tondu ndirathire sadi ndirama empower ri tikuga muthenya wa ira ukingira gatito ndinahetukira handu ndirekira rami we no ikiraga haria jeshi ria ungeithage wina jeshi yo tikuga ati ndirathondeka barabara yo ati na ndiguthondekwo mweri wa Julai wiki ya mbere barabara yo ya gatito ugakora inenehetio ukingira Thika tikuga ati ndineka uguo tikuga ati ndinathondeka thoko tikuga ati ndinathondeka masukuru empowerment is a way toria mucokanagirira mukaiga atiriri family get together ona ugikorwo nayo ino yakwa ya Thika irariri family of Thika get together Thika family get together no mundu kuhura ndeto ici ri no akuhure ogi atiriri murahe mundu thamaki niki handu mumuhe ndua no agetegere nduthi ndwano yes it is nduthi tutikona in fact ngeboyo ni gacoka geka siasa gwa kinya 2027 mwanake ucio kianjire muheshimiwa tondu ni warugamirie family yakwa riu thiku ici ndihoyaga mundu ona ke ngirisi 10 ohote gukinyira andu angi 10 that is empowerment how the more empowerment andu aya mawira ma gutura niki ucio ti wira ta wira mundu wakwa governor ri wira tio muheshimiwa naguo kana we naguo
wira ni haria mundu arokaga kiroko atakuhoya mundu agathukuma akamatha umatho wake agacokia mucii muthenya ucio atonete mundu na atahoete iyo niyo itagwo empowerment niyo ndirekire iyo niyo ndirekire hindi ukuhe ma boys maigana ona takibao kana 30 machine ya guthambia ngari muthenya ucio mundu gwitwo governor ugithi kuria kanyama haria hetagwo Crivas kana ugithi kunya haria metro kanyama haria metro uikarite hau oguo kiaragia na thuri ukiuma nja wakora ngari yaku ithambitio itheru. Is that not empowerment? Aya mutiga kugweta kuria thiaga matikamenya kwa thia kuria kanyama no ndirageria gukura atiriri reke tutige riri reke tutige reke njugaga atiriri siasa ni njega na kupus ni kwega no kura gwi kwega ri ugetikira ni kwega na kura gutari kwega ri ukaiga tigati kwega hindi no mureka empowerment ino ri ndaiguire andu makiuga yes sir yes njugaga atiriri ugithi kundu guothe ri ono ngithi kanithari muhunjia ngiona andu ni maboekire ri aigamba wikire kigoco andu makachanja muka nigetha mathikiririe message o mundu wothe ni ari uria adelivaga message yake nigetha andu mathikiririe na andu ona mathikirie na magucokeria ri that is a good way forward. Haya good ndirerwo Nahodha ni mama Alice Ng'ang'a is a bold visionary leader grounded in action Thika pride Nahodha ni mama captain captain ni kuga ni wega na njoke njuge atiri kama utwe nae haha uguo maundu maria ndioka hana na njira maundu maingi thie bunge mukarorena na ngathika tukarora maundu macio taru no he challenge yo wajira ya sha tondu ndiramenya nirarihira andu guku andu na makomete twagiro we put a lot of concentration nigetha tumenye haha waiga basicine na ngacoka ngaigatiriri ra tukurutira andu itu wira aria matuheire ri siasa ni kwario no umenye ni twari kiriko na andu athika igikana rega ku deliver tamakamaka kuiga siasa kando makwira tiri imuhecirira wari hahari no igire ni guthondeka barabara ya PCA iri joinaga Juja na Thika no wa me deliver ingenda gukwira tuikarite haha ni ndira deliver riu haria gu connect Thika na Juja wi mwena wa Kiganjo na ndirathondeka darasa ya kimataifa darasa njega it will outlive me ni kuonania atiri I am still delivering on my mandate ukajuragia atiri ni uhotete gukorwo guthondekire ciana cia JSS ici ci junior secondary laboratory thondekete laboratory kure gwako na ni modern laboratory modern ndia kwirira ndia thondekire kundu gwitagwo Umoja laboratory ona ungithi kundu gwitagwo Mangu high school ndungiona laboratory te na ti kwigathiriria no andu no mathi macere no na contractor wa kundu gwitagwo muguga ugithi kundu gwitagwo Munyu he darasa iramagiite haha tu ima muguga tugatuanyaga ri ukiharuruka as we speak right now the contractor is there agithondeka a modern bridge ila raturite giete andu agatwenyaga let me tell you kama we are working no na thoko iria ciakwa tuigane turarwa haha rimwe gwikinya na kwiyumia ni kwega rimwe ni kuri andu monaga tari bara no nyingi mundu ndathuraga reke ngwire mugiku ndathuraga kiguoya rimwe mundu aragwati anga ni murasukumana na mundu you must put your foot down na kuma da put my foot down ni ndiguceria thoko ciakwa icio inya sithiete guthie na ti ciakwa ati tono ni ngathi kurutira ho wira riria ngona mutumia wa haria ngoigwa ukiingira ngoigwa ha ugikinya kanitha wa Catholic tono njui ni uthiaga handu hetagwo yo dasiri riu tu ngoigwa no tomatora ndira guthomera atumia makorogo marite farafara ukiingira uguo muthenya ura ndi maruta ha farafara ndi maingiria haria ngoigwa thoko yao let me tell you ndikenda kumenya andu acio ngeni atia maraiga ona ti ni ngathi kurihia marihi makarihio ni county government ndino kona njugaga atiri kuri reke tu twake maundu macio mangi ni magekika baadaye we ukorwo mwana wa thirikari mheshimiwa Alice mugutukaga inyue mwana wa thirikari ni kwendia mwendetia ruriri ni reke njugi atiriri kwendia ruriri ni undu wa mundu umwe ni gutiri ruriri nyendetie ndaiga atiriri ngithondeka thoko yo ni gutiri ruriri nyendetie ngitua matua makwa a National Assembly gutiri mundu na nyingire gutiri mundu kuagira mundu uri ongi hakiri na nyingi ngithurwo ni andu athikari mathurite ngatua matua kuringana na uria ndirona ni mega kuringana na uria ndirona ni mega ndi mundu he kumwe nguhitia no anyita tondu nawe wi mundu no ndua kuringana na conscience yakwa riria mundu akunjita mundu mukigwa ati stupid and foolish he ciugo tagirwo gukorwo gita mundu uri ongi ona ndwagirwo gwita mwana munini ona ndwagirwo gwita mundu uri ongi na gutiri mundu mukiguriro ukwanirira na ukarugama na kamero ukaiga mundu ni foolish and stupid no wamwagira gitio na ndararega gucokia ati tondu angigucokeria
ndirarega gucokia tondu ndirenda gukorwo ndi wa level yo we urenda kuga ya na mundu ndakanaiga atiri tondu Kamau tutiri na murugamo umwe nawe ri nie ndi kirimu you are entitled to your opinion. I'm entitled to my opinion. O mundu na opinion yake. Sophie Madam Bose arajera Mheshimiwa mugeithie muno na wira wake ni uroneka. Ni Sophie Madam Bose wandika message iyo. Njitagwo Kamau wa Muthanga. Ngeithia Mheshimiwa muno. Tajuriria Mheshimiwa Alice Kai mawira mari ma affordable houses cia Thika unit mathire ko tondu marori mandu Thika ni moimirwo mawira na gutire ona imwe erutaga kuria no anyita uri aroiga ni ndanyita ndacokia kiuria kiega muno atiriri affordable housing ikoragwo na contractor riu aria makiheagwo na there is a concern that I need to go tariu ungithie handu hetagwo ugithi haha turaka inspection center no na turamiaka iria nguraga ni ya kimataifa na thiete umenya riu 70% twambiriyo ha kimuchezo 70% na ngura kaundu kega kaigi ndaririkana iyo wana mitetera nema World Bank marari kuo ekenya jibejire andu athika World Bank ni marokire Thika kurora project ya otoni ya World Bank ikoragwo ya milioni 650 marari kuo mona hari eri na mona hari rahitukira ura hena vumbi ndenda gukwira ndugamite haha World Bank makirikia gwaka project ikurikania na kabarabara karaga ko kaimite haha ha Muthanga agathiga kaimira haria barabara ino ya bieti nona iria ikoragwo ikirite kura kwa mananathi na riria nguthie andu acio manjeta toguo Kamau aria ri nie ndirenda kurora andu a Thika andu aria mendagia Muthanga haria hetagwo inspection center nio matwaraga Muthanga na niyo matwaraga Baras tondu ni twamenya uhoro okoro andu amatira muhe wira kuringana na twarite tondu ginya dirisari na mirango yothe thondekagirwo Thika okoro ni megegete ni wega ni mwanjira ni ngucoka ho ringi ndimorie niki matarahe andu akwa Muthanga magiro twarikanire nao makiambiriria na ni mambiriirie uguo no magikorio ringi kau ni kaundu karakireizirwo ni makoretwo makimahe Baras na Muthanga ni wega ni amenyithia ni kuga atiri kau ni kaundu ringi maracenjiria na ni nguthie kurora affordable kinyete hago waku hihi mokete cigana ni nyingi muno na I think ni mundu wa keri kuma Nairobi aria me na nyumba nyingi cia affordable housing tondu dina iria ikoragwo haria kiwanja-ini gia Thika Stadium dinegi ikoragwo haria UTI iyo niyo irambiririe niyo ndirenda guthi kurora kana niyo itaraheana wira tondu iyo niyo latest na no njuge na dina unit nyingi muno reke tuge Thika ri ndingiaga unit cikinyite 6,000 andu 6,000 na ndiri andu itu atiriri meandikithie gwe kindu gitagwo Boma Yetu na nie ndirenda kurora television ino njuge meandikithia kwi Boma Yetu mandigire mundu witagwo PS Charles Hinga uri ukoragwo na mena Aris wa Kandara njugaga gutire mundu ukaimanja aheo nyumba cia Thika andu a Thika matahetwo ni hakwa ni ndaigire uguo gutire mundu ukaima aheo nyumba cia Thika taru ni ndikiuma kena ngofu ati wabe uhahatire andu akwa kwa Thika abana ndaigire atiriri so long as the criteria ni kuyandikithia Boma Yetu na he kindu kiria mundu arihaga tukambiriria na Thika ona twarikia Thika no tuhe andu aria angi no ti ati we umeki na ngofu muregete kwaka kwanyuki na ngofu muke mucia Thika ndugutithia Mheshimiwa tokohe no ndurenda gutiga wera andu twina ndaika igire no gutigire icio igire umariria ingenda kwira andu a Thika mwaheire wira ndimurutire wira na ninguthi na mbere na ngimurutagira wira na nie andu a Thika ni ndimwendete na ndingimuhingisa ndie ndamuhingisa na ndingimuhingisa mureke nyitirire maundu maria mothe ndaigire ni ngumwikira maria matahingite hote kuhingia maria mahingite marike wega okonta barabara yo ya Munyu hindi deputy president yarokire nituraigire barabara yo ya Munyu contractor agimiambia na mena yeri tukagomana haria gatagati no akorwo ateithĩtie tondu haria yumagira githi barabara icio ni njuru muno na ni we are looking into it na ni arakorirwo arihwo ni kuona ni arakorirwo ma contractor maria maracokire bara ona ucio ni gucoka aracokire na njoke njiri andu a Thika ni ngumurutira wira ona thoko icio citarikite ni ikurika masukuru kuria guothe turaigire ni tuguthondeka tariu he thukuru ino technical school ndira mepush ha hetagwo TVET ha hetagwo Umoja tondu iria itu Thika technical ni nene muno na ikoragwo national, it's a national school tukorwo na gaitu ga gutwara ciana citu iria ciakorwo cikirikia form 4 na magithi na mbere na ndiraigire wira ni uria mundu ukoragwo wi moko na wira uria ungihota kwirutira ingihota kwira andu a Thika ni ndahotire kuheana basari kundu gwitagwo Gatuanyaga na Gorifa muthenya wa gatano ngakorwo ngihe hospital ward na township kuria tauni na njoke muthenya wa Jumatatu
ngakoro Jumatatu ĩno ĩngĩ yũkĩte ngakorwo ngĩhe andũ a kũrĩa Kameno na njoke ndĩmere andũ aitũ a Kameno tareke ngwĩre project ĩngĩ no kanjũria he project njerũ mũno the newest kid ya kũrĩa Thika ĩkũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩmũcũ nĩ Kĩganjo nĩ tũraheirwo Sport Academy Sport Academy nĩ tũraheirwo nĩ mũndũ nĩ thirikari na CS witũ wĩtagwo Mũvuria wa sports na PS wake nĩ tũgakorwo tũgĩũka kũmĩ-commission nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa alternative ĩgũkorwo yakĩtwo wega gũkĩra nginya Thika Stadium nigetha academy ĩtagwo ĩkorwo na difference tondu ũngĩthita Thika Stadium no kĩwanja gĩa gũteng'erera no academy ĩyo tũgũthiĩ na mbere tũkĩmĩakaga tũraheo mbeca in trenches na matĩna rĩu hetwo mirioni 60 yakinya hau nyingĩ heo mirioni ingĩ 60 nĩguo ciheanagwo nginya tũkamĩtu academy ĩminaga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kamau to kĩwanja gĩa gũteng'era kũndũ tũgathondeka kwa basketball tarĩu kũrĩa Thika we are very good at basketball both men and women hena kiwanja kia football hena track na hena handũ ha swimming nĩkĩo ĩtagwo academy by the time will be done rĩu hetwo 60 twambĩrĩrie na 60 the next financial year ngahoya kĩndũ kĩngĩ contractor nĩ agũkorwo akĩingĩra that is the newest project na ĩkũndũ where the population is very high harĩa njakaga thoko ya Kĩganjo ĩ haha academy ĩgũkorwo like less than a kilometer na njoke njuge atĩrĩ pothole iria cirarĩ kũndũ gwĩtagwo BAT ũrorete Kĩganjo ciothe contractor nĩ agũkorwo agĩcoka next week rĩu nĩwona tũgũkorwo na he handũ njĩkĩraga rami 500 meters ona rĩu no ndĩracoka gwĩtagwo Kĩganjo by the time tũgakorwo tũgĩ complete 500 meters rĩ ĩgakorwo ĩrorete haha thoko ĩrĩ na ĩgakorwo ĩrorete haha academy ĩgakorwo ĩrĩ na Kĩganjo matikerira gũkorwo nĩ mathurire na hodha Mama Simba ndio jina yangu thank you Mama Simba na ndona no atigire ndĩ na haro muno na MCAs ndĩ na haro na andũ arĩa angĩ ona ndĩ na haro na mũndũ horeire ndĩ na haro na mũndũ ndĩga atĩrĩrĩ o harĩa wĩigua ndagũthithia kũgũrũ thĩ nĩ hĩndĩ ndĩrona atĩrĩrĩ kĩũndũ gĩkĩ ndĩrenda gũka gũtunyũkithio nĩ kĩũndũ gĩkaguna andũ a gwakwa na kĩũndũ gĩgatũma mathi na mbere na nĩ ngũhoya kĩũndũ kĩmwe kama witũ tondũ nĩ ũnjĩraga nĩ twaragia wega andũ arĩa mathire igoti-inĩ thoko ĩtagwo Ngũriba rĩ mathi marute kotoda mareke njake thoko ya Ngũriba torĩa njakaga thoko ya Gatuanyaga torĩa njokaga thoko ya Kĩganjo torĩa ndĩrakire ya kũndũ gwĩtagwo Ngũigwa tafadhalini lift those orders thoko ĩyo ĩgateithia andũ a Ngũriba siasa nĩ goka 2027 na nĩ moyo wona siasa ciakinya gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na mwana mũgongo asante sana nĩ ũndũ wa gũtũhe this opportunity ya kwarĩria andũ aitũ na njuge atĩrĩrĩ andũ aitũ o tũkiuga nĩ tũracokereria andũ aitũ rĩ tũtige gũcokereria andũ aitũ o tũkĩrumaga ithuĩ enyewe gũcokanĩrĩria andũ nĩ kuga atĩrĩrĩ you bring people together and you reason together. We reason together. Ona tu reason together and we reason together with everybody. Atire bata wa guka ukaruma mundu ri ungi. Gutire mundu mwana na irumishi uraruma na ugita mundu stupid. Ukaigwa kana ka wanu agita baba stupid. Haya thengio Mheshimiwa wa Harris ndirikanaga we nĩ warĩ mũgeni wa mbere biũ ũrĩa ndetire twanjĩrĩria Inooro TV na rĩu tũkĩrorete mĩaka 10 nĩ kuonania thabarĩ nĩ ndaihu thabarĩ nĩ ndaihu nĩtũgũthiaga nĩ kuonania wamenyire ndĩ kairĩtu kanini njĩraga wagĩthĩnjio kana ũmemerekia mũrĩhĩre tũcemanie hwaĩ-inĩ Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Vaniraji gũtirĩ ũndũ mũru